kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũthiru gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũkoretwo na njũragano iria ciumanĩte na mbara cia mĩciĩ kũrĩa andũ 7 morĩtwo nĩ mĩoyo yao na andũ 3 marĩ moko-inĩ ma maabitha borithi o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gĩcũgũ Robert Gĩcimo Gĩthĩnji augĩte nĩ maraharia mĩcemanio kũrĩa metĩte atarani nĩguo kwarĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na makĩria arĩa marĩ ihiko-inĩ nĩguo kũmathomithia ũrĩa megũikarania na thayũ gũtarĩ na ngũĩ kuona ciĩko ici nĩ ithũkĩtie rĩtwa rĩa Gĩcũgũ. Otorĩa njĩrĩga kwaria nĩ ndaugire nĩ ngũthondeka mũbango wa gũkorwo tũkĩthi na wondi ciothe na njethe counselors, professional counselors na gũkũ nginya Gĩcũgũ twĩ na aingĩ mũno ndĩracokire kũmenya nĩ aingĩ mũno ndĩmacokanĩrĩrie bamwe ndĩmasupport na ndĩmasponsor nĩgetha tũthiũrũrũke wondi ciothe cia Gĩcũgũ tũkĩbeanaga seminar cia free andũ moke matarwe ũrĩa mangĩkarania mĩciĩ-inĩ yao. Mũmbunge ũyũ arĩtie ũũ hĩndĩ ya ũheani wa irio cia thigũkũ kũrĩ ciana cia ndigwa na andũ arĩa marĩ na mawathe kũrĩa orĩtie mũingĩ kũgakũrũa nĩ ũndũ wa ũteti na maige thayũ mwaka-inĩ wa gĩthurano. No njũrie mbere atongoria nĩ makorwo me example kwĩ arĩa mathuranaga makorwo me example matikarũe matikauganĩrĩrie matikarumane nĩ makorwo me kĩonereria kĩega kwĩ arĩa mathuranaga na andũ arĩa marathurana voters tafadhali no ndĩmorie mũtikarũe nĩ ũndũ wa atongoria. Ihinda-inĩ rĩu Gĩcimo nĩ orĩtie Kenya kũrũmbũiya andũ arĩa matehotete kũrĩa ongereire atĩ ta thirikari nĩ megũkorwo makĩheana basarĩ o rĩrĩ thukuru irahingũrwo kiumia-inĩ gĩũkĩte. Ithuĩ tũbana ta andũ ma wendi mwega ta atongoria mũndũ angĩona kĩndũ no akĩrete na ngoro theru nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũteithia ciana ici. Ithuĩ nĩ ithuĩ aithe yao na nĩ ithuĩ anyina ao na nginyagia rĩrĩa arĩa makoragwo makiuma gũkũ makĩthi nginyagia secondary schools nĩ njugaga nĩ tũgũthi na mbere onamo kũmasupport. Obici yakwa nĩ gũthi na mbere kũmasupport nginya na basarĩ mathome nĩgetha magatuĩka onamo andũ a bata bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.